Matura maria magumeirwo ni uici wa mita cia mai no thukangia wa miberethi ni Kabuta, Mukuyu, Kongo-ini na Mumbi. Ene nyumba hamwe na onjoria makiuga uici uyu uracungiriria biacara nyingi kuhotoma kumana na wagi wa mai. Aikari aria maraikara nyumba citu ni marakorwo na thina muingi muno tondu rira mita yaio muikari wa nyumba iyo mai ni araga, na rira mai maga aikari kana onjoria a nyumba ni marakorwo na thina muingi muno. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ya utambia wa mai ya Mwasco niwe Daniel Ng'ang'a, kwa ihinda ria mieri 6 kuyitwo makiria ya mita 300, hathara yothe ya nginya miberethi na indo ingi guthukangio ria mirioni 4 riu. Mieri 6 tuyitwo mita 600 tutarite hamwe na infrastructure iria ikoretwo igithukio tutete mirioni 4, na icio ni indo nyingi muno hari kambuni ya mai ya Murang'a. Na niguo kung'ethanira na ciiko ici, kambuni ya Mwasco inyitanire na maabitha borithi na wathani wa matura na kwambika mungururio matura-ini maria ciiko ici ciehiriirie. Kamanda wa borithi Benjamin Kimwele akiuga ekwirwo atatu riu ni marikitie guikio ngono. Since yesterday we've been doing the operation. We have netted about 3 people who were caught with things like gate pipes and things which were stolen from the water company. So we will continue. We are going to continue and make sure to ensure that within Murang'a the complaints of theft of meter equipment and anything else that is associated with the water is coming to the stop. Gukiri uguo muingi ni uritio kurutithania wira na honge cia ugitiri na gukunyanira ekwirwa ciiko ici niguo kuhukia uici uyu. Turenda undu ucio ukinye muthia na ni turoria thirikari itu muno honge cia thirikari cia security muno borithi na turugamirwo ni komanda uria turutira wira mwega muno, manyitane muno na engineer wa mai wa Mwasco nigetha na community yangi nigetha undu uyu ukinya mwisho. No ndihoe security agencies marore mathuthurie biu niguo tuhote kweheria katero cicio iria ikoretwo igituia mai. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.